Nirakoithe murata na muthikiriria wa Rwiga Roma na Mwathani agocwo kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhituka ibuku ria Ayubu murango wa gatano. Ayubu murango wa gatano uria Ngai ateithagia ciana ciake riria marahitukira mathina-ini. Ngai ni arehere Ayubu muratawe witagwo Elifazu nigetha rugame nake riria arahitukira mathina maya. Na Elifazu ni oraria kiambiriria murango wa kana kumoni Ayubu maundu maya matikoraga mundu utehitie. Ni wega wambe withuthurie wone kana ni kuri kanyama warire gutari mundu uhoro wako na hihi Ngai angiguteithia nigetha mucokerere na twike wa gukohonia. Tukena no umenye no meyo ni wega me apply wina wendani, ni wega me apply wina utugi kana wina grace. Korona wega wa Ngai ukira mundu ni ehitie kana ukira mundu acokerere Ngai. Murango wa gatano Elifazu ni athi nambere na kwariria Ayubu na ni aramwira nie reke ngwire ndanona andu mehandite na maundu mao makonekana me mega muno no magacoka makadisappear oro rimwe tondu matigana kumake peace na Ngai kana matigana gwetha Ngai thina wa kiria giothe mari nakio. Mahandire miti no Ngai ndari miri-ini, uguo matingiona Ngai thina wa matunda mao. Kiria moire kitia mateithirie ciana ciao giateithirie andu angi, na nikio Elifazu ara encourage Ayubu akamwira atiriri cokerera Ngai. Lesson ya keri iria tungithoma thiini wa chapter no ya gatano ni atiriri mathina, my brother na my sister, makoraga andu othe. Ni possible one ta Ngai aguthurire nigetha uhitukagire mathina-ini, no gutire mundu ciaritwo ni mutumia kana mundu wanja utakoragwo na mathina. Kuri brother wirigite kunjira manyonaga Ngai tanyitanire na thu ciakwa nigetha manyarire, no aca gutire kinyo cio wonaga teiganitie no kana maundu make ta mega muno mahorire wega muno gutire undu uramugia ni ari mathina mamugiaga. Nuguo ndenda tuyumiririe muthenya wa umuthi. Uguo niguo Elifazu arera Ayubu tondu aramwira kuma muraini wa gatandatu atiriri, na ni Elifazu urera Ayubu muraini wa gatandatu aramwira ni gukorwo minyamaro diumaga rukungu-ini kana mathina magakunuka kuma tiri-ini, no mundu aciarirwo ari wa kuonaga mathina ota uria thati ciumbukaga ciumite mwaki-ini. Korwo ni nie we no njokerere Ngai ndimutwarire mateta makwa. Ngai ekaga maundu manene tutangihungura, ona ageka maundu ma kugegania matangitaririka. Ni Elifazu urathi nambere kumiriria Ayubu na aramwira Ayubu mathina makoragwo kuo ni undu wa andu, makoraga andu, matikoraga miti, matikoraga mahiga, makoraga andu. Na angikorwo wi muoyo riria waciarwo uciaragwo kagwa ndi na mathina maya kwi mathina nguhitukira riria waciarwo kiu nikio kiambiriria kia mathina maku. Ni ui gutire mundu uciaragwo agithekaga, maciaragwo makiriraga. No Ngai ndaturehire thiini wa mathina maya nigetha tumathie turi aika, na nikio aramwira atiri korwo ni nie we Ayubu no njokerere Ngai, ingithaithanira kuri Ngai, korwo ni nie we ndatwara mateta makwa kuri Ngai. Aramwira Ayubu nindiramenya ni uhoreire hau nuonete maundu maritu no tutiui uria wikite, korwo ni nie we nigucokera ingicokerera Ngai. Niguo arageria kumuria na reke njiwe iyo ni universal truth kana nima ati riria wekora wi mathina-ini undu waku wa mbere wa gwika ni gucokerera Ngai. Na ninjiraga andu riria wakora wi mathina-ini hihi tokorwo ni kuri kindu kiragukora kana hiki na andu no makwire uguo, no nikicuo gihitukira thina ucio wina thayu na Ngai. Gutiri undu Ngai aragucukira, ni uramenya mithiere yaku mbere ya Ngai ni koretwo yoki na maundu maria ureka ni mega thie mbere ya Ngai. Okorwo ni wihititie confess your sins, pura mehia maku, ni muthingu ni mutugina ni mwihoka kuniekaga atia ni uhagira riu kuma hau rirutwarana na Ngai. Nuguo niguo Elifazu aramwira. Application ya Elifazu no ikorwo itari njega tondu we nawe ni tu Ayubu ndahitie, no Elifazu ndoi. Reke njuge Elifazu ndoi aramugeria kumwira kamwe riu ri angĩkorwo ni wihititie korwo ni we Ayubu ingicokerera Ngai. My brother, my sister, tokorwo ni kiundu urahitukira
family irahitukira kiundu urarigwo niki kirathie na mbere, wira-ini urahitukira maundu urarigwo niki, kana he kiundu fulani urahitukira. Advice ino no iguteithie. The beginning point ti gwetha mundu wa kublame, ti kwiria wetha explanation. Thie mbere ya Ngai wirire, make peace with God. Ira mwathani kwa kaundu njikite njohera, mwathani ndeithia, mwathani nyonekanira, na reke ngwire nda wacokerera Ngai, wa make sure wina peace na Ngai, riu ni gukorwo wina confidence ya kuhando maundu maria mothe makigukora, tondu ni uramenya undu wa mbere ni igiranitie naki, ni igiranitie na Ngai. Aramwira thie torana ni cia mwaki ona ikiambata iguru, mathina maciaragwo na andu, na gutire kinya ria honoku, kinya unjia ni makoragwo na mathina, no theri moyaga mathina mao makamaikiria mwathani tondu ni amarumbuyagia. Uguo ndugakue mathina waku wika, ikiria Ngai, Ngai ni akorumbuyagia. Ni gwendete reke twoe hamwe. Ndiragucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni gutwarithia na utumia kiugo giaku, na waturirikania ati mathina ni makoragwo na andu othe, na ndwatumbire nigetha tukuage mathina turi aika, watumbire nigetha tukurehagire mirigo yitu, tondu we ni uhotaga gutukuira maundu maria matuthinagia. Ndie ni maundu mariku my brother na my sister matitikite muthenya wa umuthi, no magiuka kuri we magikurehere. Mwathani mateithie, mahonie, no mahe uhuruko uria umanaga kuri we. Tugucokeria ngatho ni gutwariria thiini wa Kristo Jesu tuhoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega, nĩngwendete wĩ kĩrathimo, na asante sana nĩ ũndũ wa time yako. Andũ maciaragwo na mathĩna, icio nĩ lesson igĩrĩ. Ũnene wa Ngai mathĩna mokaga kũrĩ andũ othe. Ya gatatũ nĩ ĩrĩkũ? Tũtigwakiona. Karathimo nĩ Ngai na asante sana. Thank you. Nĩ thank you mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesu atuĩke mwathani na mwonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa, uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesu, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtĩkia nĩ ndamũkĩra wendo waku, na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na mwathani wa mũtũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka, na we nĩwe Ngai wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia, na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime. Thengiũ nĩ kũnyitana hamwe nani. Asante.